Thaburi 75 muhari wa gatandatu nginya mugwanja ibuku ria Ngai rigakiuga no riri ti ithwiro na ti irathiro ona ti wero-ini utugiru umaga. Ngai no imutuaniri uyu akamunyihereria uyu ungi akamutogeria. Archbishop John Githire wa makanitha mothe ma Theophilus manyitanire na Dr. Patrick Marai ariwe baba wake wa kiroho ni maragwitira igongona inene ria mwanya tariki 5 mweri wa gatandatu riria rigatabanĩrio kuria Theophilus Church Njatha-ini, na noguo ugakorwo muthenya wa mahoya ma o mweri. Igongona riria rikanjiriria thinacara cia rucini nie nigakorwo kuo ona nie ndigatira nitukanyitanira. Amwithia muno eroreri murata wa Ngai TV. TV ĩngenagia muno rucini no nginya ndirorere Bishop Githire na ndathimaga na ciugo ciake njega muno. Nyumagara wĩra-inĩ njigua andanĩte muno. Na nĩtwarangagia na njeci ya nduthi nĩ njukaga ngacĩa na kiugo kĩrĩa ahe no nĩ kiugo gĩa bata. Ona inyuĩ cokai kwĩroragĩra na nĩ mũkũrathimwo. Eno ni Murata wa Ngai TV. Thessalonike wa mbere 5 muhari wa 17 hoyagai mutegutigithiria maundu-ini manyu mothe ri cokageria Jehova ngatho ni undu uguo niguo Ngai wanyu endete. Tariki 5 mweri wa gatandatu mwaka uyu turi wa 2026 ni turagwitira igongona ria mwanya riria rigakorwo kanitha-ini witu wa Njatha-ini Theophilus Church kuria unyititwo geni kana ugakaribishwo ni Archbishop John Githire me hamwe na Bishop Patrick Marai. Ni ugoka turathimanĩrio twi hamwe na twionere utugi wa Ngai ndukanatere. Eno ni Murata wa Ngai TV. We mwega mwiroreri wa Murata wa Ngai TV. Amaretwa makwa ni Honorable Mwarimu Karanu de muteti na muthathauri wa maundu ma giuteti thiini wa TV ino ito njega muno ya Murata wa Ngai TV tabarĩra-inĩ ya Ngurunga-inĩ kuria Ngurunga-inĩ tugukora maundu ma giuteti na tukora maundu ma kanitha. Niĩ ndĩ mwarimu ngithathara maundu ma giuteti nake muhunjia kuhugĩrĩria mwena-inĩ wa kanitha nake agituhe maundu megie kanitha. Tabarĩra ĩno twakorwo nayo muthenya wa kiumia thaa 2 TV-inĩ ĩno itu nyende muno ya Murata wa Ngai TV. No guku ungicamania na maundu ta macio, maundu mohĩgĩrĩirwo nĩ andu mohĩgĩrĩire maundu ma giuteti ona maundu ma kanitha, nigetha tukorwo tukĩũhĩgania tukirora cia utongoria mwega, atongoria ega na atongorio ega, nigetha tuhote gwaka bũrũri na tuhote nginya gwĩkũria. Ukai tucemanie kuo ithuothe kaihwa na gaicukuru thaa 2 cia utuku muthenya wa kiumia. Ngai wa muoyo amũrathime. Eno ni Murata wa Ngai TV. We mwega mwiroreri wa Murata wa Ngai TV. Nie njĩtagwo Archbishop John Githire wa makanitha maria ndeithĩtio nĩ Ngai gũkorwo ngĩmarĩithia na ngĩmarora ma Theophilus Church thĩ yothe handũ ya rũma. Ngoragwo kanitha-inĩ witũ wa Theophilus Church Njatha-inĩ. Ũngĩenda kũnyona muthenya wa Thursday kuma thaa 2 cia rũcinĩ nginya mathaa marĩa Ngai ekũhotithia. Na every Sunday thomaga thĩinĩ wa kanitha-inĩ witũ wa Njatha-inĩ Theophilus Church
ũngĩũka na ibataro nĩ tũkũhoya hamwe, twĩtĩkie Ngai hamwe na tũiguĩrĩrwo tha hamwe nĩ Ngai, ũkatũnyitanĩre hamwe nawe ũtungata-inĩ ũrĩa Ngai witũ arekereirie wa mahinda maya tũrĩ. Ngai akũrathime ũkĩnyitanĩra na niĩ thĩinĩ wa Theophilus Church itũũra rĩa Njatha-inĩ. Ngai akũrathime na agũtũrie wega-inĩ wake. Bye bye, God bless you. Eno nĩ Mũrata wa Ngai TV. Nĩ ngatho cia mwanya ndakugeithia mĩaraho ya mũthenya wa ũmũthĩ nĩ thaa 7 njĩtagwo Mũcirũ wa Mwangi. Thaa 7 cia mĩaraho kwa Mũrata wa Ngai TV nĩ ndoka tũgayane riboti iria tũkũharĩrĩirie ithaa-inĩ rĩrĩ rĩa mĩaraho. Nĩ mohoro bebere na tũkĩambĩrĩria tũkwambĩrĩria na ici ciĩgiĩ mũrimũ wa Ebola kũrĩa kaunti-inĩ kana mũhaka-inĩ wa Kenya na Uganda. Kũrũmĩrĩra kwambatĩra kwa riboti cia mũrimũ wa Ebola mabũrũri-inĩ ma DRC na Uganda, rĩu maabitha ũgima wa mwĩrĩ kuuma gĩtarũ-inĩ kĩa Afrika ya gatagatĩ na irathĩro mambĩte hema kaunti-inĩ ya Busia mũhaka-inĩ wa Kenya na Uganda kũmũrĩka ithimi kana nĩ nginyanĩru cia kũrigĩrĩria mũrimũ ũyũ wa Ebola. This is not the first time. We started capacity building in the previous time, so we are sure that we build the enough capacity. And from what we have done yesterday, it seems that both are ready. And if there's very minor issues, we are able to discuss and make sure that they are all working together. And there's no threat of spread from one country to another. Here at the border we do screening. We make sure that we check the temperature of every traveler, both exit and entry. We do have an isolation facility here in Busia border. We're able to isolate at least 3 cases at a go, but we also have our referral facility where we can refer the cases to very quickly just over here in the municipality. Ngeomba serikali hakika mara lingine magonjwa mengine ikitoka isikue tena alupe tena wakati mwingine tena. Hii Ebola tujui itakuwaje. Mwanzo wake na mwisho wake tujui itakuwa wapi. Ya kwamba hii Ebola ikatengewe sehemu, maana hapa alupe iko na shamba kubwa. So naomba serikali ikatenge sehemu kwa ajili ya kuweka au watu wa Ebola. Lakini sio tena hapa alupe, maana kama wakaji wa alupe tumeteseka na tuna wasiwasi. At least COVID-19 tulikuja tukafuzwa jinsi ya kuepukana nayo. Lakini sasa kama hii Ebola saizi hatuna jinsi yote ya kuepukana nayo, ama hatuna jinsi yote ya kuishi tukijua kwamba ukiishi kwa hii namna utaepukana kushikwa na Ebola, ama ukiishi kwa jinsi fulani utaepukana kupatikana na hii ugonjwa wa Ebola. Na tũgĩthiĩ na mbere nĩ atĩ andũ 10 a kambuni ĩrakuruhanio na ungumania wa makĩria ma ciringi milioni 52 kuma kũrĩ rũhonge rwa thirikari kaunti-inĩ ya Kilifi nĩ mahingũrĩirwo thitango hamwe na kĩoho kĩa mĩaka 75 thutha wa kũnyitĩkana na mahĩtia marekwĩrwo nĩ ma ungumania mwena wa kaunti ya Kilifi taũni-inĩ ya Malindi. From Nairobi to here. You know, when it comes to the 11th accused person to run her late mother's estate and the properties that remain to the family after the demise of her mother. 13th accused person and 19th accused person. You know, this matter officially began in Kilifi, where the accused persons were charged of various... Yes. Yona, can I begin? Yes. So, Yona, I am representing the 11th, 13th, and... Ms. Minyazi? My lady, I'll be doing oral submissions on behalf of the 15th and 17th accused person. Okay, so Yona, the 11th accused person has young children. For this honorable court for today on a foundation
Your Honor, the same foundation is in charge of adopting. Na tũgĩthiĩ na mbere nĩ atĩ itũũra-inĩ rĩa Olkalau nĩ kwa atumia maratũnganĩte gwĩcũrania makinya ma kũhũrana na mbara cia atumia, ciana na cia kĩmũciĩ. Betty Mũcina, mũhũranĩri wa ihoto cia mũingĩ, augĩte kaunti-inĩ ya Nyandarua ĩnyitĩrĩire namba 13 harĩ ciĩko cia airĩtu kũragwo kũrũmĩrĩra ngero cia atumia. Okorwo wĩna mwana munyite guoko twarira mwarimu umugire no mucokie agagukinyira ethayo tiga gutuma mwana hindi ria gutukire ati mwirage mwana thie ngirira cukari nyua indubia niguo turonire hindi ngi haha maundu mekika tumaigua haraihu turona na haha mudi karuguto andu na ni anyina omwe maratemangana no tuiguaga na media tugicoka tukiona muiritu mutumia ongi kana gake goki kanyititwo na twatuindite nako kuria mwena wa Kang'athi na Nyandarua. The last statistics turahetwo irari number 13 bururi-ini wa Kenya gukorwo ina ciiko icio njuru. Koguo tungikira ithuĩ turi andu a Nyandarua tukwenderea na ku lose atumia itu tuiritu twitu twatuiritu tukwenderea na kunyitwo kia hinya na turia tungi tukigiaga mahu tutarikitie cukuru. Koguo muthenya wa muthi umaritana kuri society na nikio twambire guikara thi na atumia twarie na kuri thirikari nigetha maundu maria ingihota gwika nigetha ituteithiririe ithuĩ ta society eke. Hari na reports yandikitwo ni group yetagwo Gender Technical Working Group na report iyo ndina mani mateiburire findings ciao na magikira nginya recommendations. Turauga atiriri report iyo netige guikara maratathi-ini, reke report iyo twike implemented nigetha tuhote kunyihia ikuũ iria turona cingigiririo. Uhoro ucio ungi riria twatwika thigari ni irahana ta irasaidi na perpetrators ni turaigua tuki lose ithuĩ na ti ithuĩ tura lose ni the victims tondu ni hakinyite handu tukona ta andu aria me watho-ini aria mabatie gukorwo magiteithia victims marateithia perpetrators. Korwo ni kwarehe thina mutumia amba wehere muthuri kana muthuri amba wehere mutumia tondu mutumia no akurakara uguo wona muthuri ni arakara mutumia kira ona we thima kanua gaku kunda mai no tumie tondu hau noho hararehe haro. Uguo ni ngira mundu mutumia mwahithania na muthuri tiga gukiriri kwirwo ati eke we ndikie kana arikia kuruga ni ngugukora tondu hau wona wakorwo hau ni njuragano. So wona kwarehe thina we ehera uthie kwanyu nine thiku cigano no kora muthuri marakara marikira. Na tũgĩthiĩ na mbere, abitha kaunti ya Nyandarua mataririe ũkũria wa tabarĩra cia ũthii wa na mbere wa matũũra iria thirikari ikinyanĩirie makiuga itanya rĩao nĩ kũnyitĩrĩra mũingĩ na kũgacĩrithia mĩtũrĩre yao. Makĩaria marĩ mwena wa Kipipiri maugĩte nĩ mekũnyitĩrĩra mbeũ njĩthĩ kũiyũkia mawĩra ma moko makiuga marĩ na ũguni mũnene. Kuma riria gavana witu aingirire thiini wa utongoria wa county itu ni athondekete 40 modern bridges. Guko gwitu wa Njohi ni tuthondekeirwo o ndaraca ciguthi ithatu. Wathie matura maria mangi ta Olkalau, Rurii gutire wodi orone emwe tutaconnectedwo na ndaraca. Muthuko ugire atiriri barathi ihenya-ini iracindana ri ndicenjagio gatagati-ini koguo agikorwo barathi no ikorwo tukiruta wira mwega no ndimurie na gitio tumunyitirire niga tutie gukorwo tugicenjia andu a megwitwo governor tondu no wone kundu kuria governor athie tamu igiri wira ni ukoretwo uthie na njira ĩrĩa yagĩrĩire. Ndu uria ingimwira ako ni muguthi na mbere na kuingira cooperatives na SACCOs uguo niguo governor akuhota kumusupport tondu uteithio wothe wa gukinyira arimi avenue ria njega piu ni kugera cooperative. Jana wetu wako na potential nyingi sana na hivyo akafanya hiyo program ati muyuthi witu uria we mucie ucio wikarite mucie oke athomithio program okorwo ni mundu weka plumbing oke athomithio plumbing na ringi na kothio no ndari certificate ringi okorwo ni masonry ni akaga no ndari certificate. Governor akatoa hiyo program. For us to have a youth who is capable, he must have education. For us to have a youth who is empowered, he must have education. We appreciate the efforts of this government. We appreciate for the schools that have been devolved even to the village levels. Na nituraririe nginya anake aria nene kana thuri no ukorwo we
wina kothi no nduri wage na certificate. The program etago recognition of prior learning nira hota kuhe andu riri nigetha ugie na maratathi nigetha unohote kwandikika oko ni gwa county kana kuheka wira. Koguo agikorwo we no ndwathomire cukuru biũ no ni urutaga wira ucio no uke na tuku access no hote kuheo certificate ya wira ucio wenaguo. Na hindi ya monanio ma mahua maria marehete hamwe endia hamwe na akuria niho minister wa wonjoria Rikenya Njui eranĩire mũbango wa thirikari wa kuhũthĩria onjoria magoti. Onjoria aingĩ makoretwo magĩkaya kumana na kuongerereka kwa magoti. Kenya Njui augĩte akĩgathĩrĩria ikinya rĩa thirikari kũnyihia gĩcunjĩ kĩa igoti na gĩcunjĩ gĩa 16 nginya 8 harĩ igana arĩa mahua, ũndũ ũrĩa ũkenetie onjoria hamwe na akuria. And one of our recommendations is to reduce VAT on export-oriented businesses so that we can reduce the cash outflow that you have to claim from government every month. Freight, which costs or consumes about 40% of our production costs, is continuing to escalate. And we have also seen a surge in regulatory and tax burden that remains very high for the growers exporters in this room. Thirikari nĩ ranyitanĩra na akũria a mahũa kũmateithia kwaramia mathoko nĩguo tũhote kũrehe ũtonga na kwandĩka andũ aitũ gũkũ Kenya, na tuge atĩ thoko ya mahũa nĩ ĩteithagia mũno tondũ nĩ labor dependent, koguo nĩ yandĩkaga andũ aingĩ mũno. Proposal by the ministry in consultation with the stakeholders is first of all to provide for funds to do the VAT refund. Haro icio cikoretwo mabũrũri ma Middle East, Iran na kũrĩa kũngĩ nĩ ithũkĩtie thoko citũ, na nĩ ũndũ wa gĩtũmi kĩu thirikari nĩ gũkorwo ĩkĩrora mathoko mangĩ nĩguo tũtigakorwo tũkĩonjia ũkũria witũ mahinda maya meho. No nĩ tuge atĩ Kenya nĩ hetwo gĩtĩo mũno thĩ cia nanja ũkũria-inĩ wa mahũa. Mahũa ma Kenya kĩrĩa makorwo mega nĩ ũndũ ithuĩ tũmendagĩria ndawa iria original molecules, na kĩndũ ta Kenya Flower Council nĩ marora mũno ũhoro wa mahũa. Rĩngĩ na nĩ tũkorwo na support ya technical people mathiaga mahũa-inĩ gũthomithia andũ, ona mahũa nao no makorwo na andũ ogĩ a kũrora nĩ mekũhũthĩra ndawa. Koguo to make sure ndawa nĩ ciahũthĩrwo ciagĩrĩire. Atĩ ta ũngĩra thoko ya Middle East yoyaga mahũa mena ciongo nene, nĩ ũkuona mahũa akona kongo kanini na ciongo nene. Wathiĩ ta supermarket cia Rũraya mendaga tũhũa tũnini twĩna ciongo nini, alafu bado no ũkũrora kũrĩ kara kũringana na season. Valentines twendagia red, ũgĩũka hĩndĩ ya mohiki mathiko ũguo season nĩ ĩkoragwo na mahũa marĩa irenda. Na tũgĩthiĩ na mbere nĩ atĩ wagi wa tauro cia ũtheru harĩ airĩtu a thukuru nĩ thĩna ũmwe ũrĩa ũcũngagĩrĩria mahu ma tene harĩ airĩtu taũni-inĩ ya na kũrĩa kaunti-inĩ ya Kwale ya gũkũ. Riboti ya gĩcunjĩ kĩa 16 harĩ igana kĩa nda cia tene kũrĩa airĩtu a thĩ wa mĩaka 18 ikĩhũrwo. Hakĩrĩ oro ũguo andũ a wendi mwega nĩ morĩtio kũheana ũteithio kũrĩ airĩtu aya nĩrĩa rĩothe mangĩkoragwo naguo nĩguo kũhonokia mwana wa kairĩtu. Kumekuwa na mimba za mapema, kumekuwa na watoto kutokuja shule kwa sababu ya kukosa sodo. Inaleta shida tofauti kwa sababu yule mtoto asipokuja shuleni, unaona ile performance yake shuleni pia inadidimia. Na hiyo ndo sasa inasababisha vitu kama sasa ambazo tunazungumzia kama teenage pregnancy, mimba za mapema, na pia inaongeza takwimu ya vijana ambao wanapata virusi vya ukimwi, maambukizi.
Timu zetu ziko 16 zile mimba za mapema na Samburu iko katika 16 asilimia. Tukaona ni vizuri tukaweze tukahamasishe jamii kwa sababu masuala haya yanachangiwa na mambo mengi sana. Mara nyingi kukosa kipato inaweza changia hizo takwimu zikakuwa juu. Na ku provide those services not only in the urban areas but also in the rural areas. Wakati mwingine unapata wasichana wetu wanahangaika, wamefika siku zao za mwezi, mtoto amekuja shule, amekalia desk, wakati mwingine anashindwa kuinuka kwa sababu tayari amejichafua. Na kumana na ripoti hiyo nyambe jikari hanini negucokeria na ripoti ciĩgiĩ mathako ndugathie kuraya. Eno nĩ Mũrata wa Ngai TV. Athesalonike wa mbere 5 muhari wa 17 hoyagai mutegũtigithĩria maũndũ-inĩ manyu mothe ri cokagĩriai Jehova ngatho nĩ ũndũ ũguo nĩguo Ngai wanyu endete. Tarĩki 5 mweri wa gatandatũ mwaka ũyũ tũrĩ wa 2026 nĩ tũragwĩtĩra igongona rĩa mwanya rĩrĩa rĩgakorwo kanitha-inĩ witũ wa Njatha-inĩ Theophilus Church kũrĩa ũnyitĩtwo geni kana ũgakaribishwo nĩ our Archbishop John Githire me hamwe na Bishop Patrick Maraĩ. Nĩ ũgoka tũrathimanĩrio twĩ hamwe na twĩonere ũtugi wa Ngai. Ndũkanatere. Eno nĩ Mũrata wa Ngai TV. Ndacokereria na rĩu tũhungure iharo-inĩ citũ tũmũrĩke riboti ciĩgiĩ mathako, mũbira wa magũrũ, ngucanio cia kĩũrata hamwe na meharĩria ma World Cup. Na mũthĩ wa ũmũthĩ nĩ atĩ meharĩria ma World Cup magĩthiaga na mbere mweri-inĩ ũyũ wa ũmũthĩ Wales thutha wa gũcemania na timu ya Ghana thĩinĩ wa ngucanio cia kĩũrata. Mbĩtĩka ĩyo nĩ ĩkorirwo ĩkiuma draw ya bao 1-1. Twara riboti ĩno ũrakorwo ũkĩmĩamũkĩra kuma kũrĩ mwerekeri.
macio no mareto kuhariria meraho ya muthenya wa mothe ni thaa mugwanja kahitukina ndeka 23 njitagwo muciri wa Mwangireke tucemanie mohoro kandu ciegera thaa imwe cia hwaini guko mitambo-ini ya Murata wa Ngai TV oro hamwe na ng'enda-ini citu ciothe cia kinyanĩria reke twĩrĩgane good afternoon.